Ukinyaniria wa kigina kia Hustlers Fund ni kimwe gia ciiraniro iria mutongoria wa bururi aratanya kuhingiria muingi tariki 30 mweri uyu wa 11 aririo kigina giki gikarugurio. Muthenya wa ira ndudia minister nera kinyanirie kuhitukia mawatho maria marigicirie kwambiririo gwa kigina giki ciringi 500 nginya ciringi 50,000 aricio muingi uriamukagira na kurihana gicunje kia 8 hari igana marihi majoherera. Interest that is there is not the usual interest that is meant to benefit whoever is giving you the money. The interest that is there is the interest to support the product. Ona gutuika kigina giki kirarongoreria andu a gikiro gia thi amwe ao ni manyururitie muigana wa mbeca iria ireheanagwo o makiuga itiganite kumahura njeki. More than mbeca iria icio cikoci 50 and above. Kudarora ngona nyumba yakwa ni rabatara marihi ni gukombora ngomboraga njoke tuthi mwena-ini wa kanju ni kuri handihaga rais no nginya rihe igoti yo ngongererwo ona korwo ndikuheo andu mari othe rite rimwe at least ona korwo ikomba iheo andu amwe wona monjorithia igacokio mwena umwe nigetha at least iteithie andu gukiri uguo igiraini ria gutheria ciuri iria ciyumiritie mutongoria wa bururi William Ruto ugite ngombo igukorwo iri ya mbere hari ikiro nyarungu rwa Hustlers Fund. Ruto akiuga andu kiumbe nio mariamukagira ngombo ciringi 500 nginya 50,000. It will be to take care of the small guys who are borrowing and who today are harassed by Fuliza and all the other products, Tala and Branch and all the others. Hamwe noguo mutongoria wa bururi nieranire mari mutaratara-ini wa kwarira ikiro ingi 3 iria cirarongoreria ikundi ahuri biacara a gikiro gia thi na Thutha ikundi ikiamukira ngombo cia ciringi 50,000 nginya ciringi 250,000. The next product for chamas will start from 50,000 to 250,000. Then the next one will climb up like that, and we are going to roll out as we tell you. Igena iria ingicirikwo kwa ihinda riri kwa muhiano Uwezo Fund ikoretwo ikiheana ngombo cia gatagati ga ciringi 50,000 na 100,000 hatari marihi majoherera ruciuria cia ngurani na uritu wa kigina kia Hustler ikiringithanio na igena ingi ikiyumiria na mbeca icio ikoragwo na zero interest. Mundu arengagwo to 5% administration fee. Kwa uguo ngoro ni gikundi kiraheo 100,000 kiandikagirwo ceki ya 95,000. Riu koguo 5% administration fee umecompete na 80% ya Hustler Fund. Wakiona mbeca ici ya Hustler Fund cina goro gukira mbeca iria cikuo. Kigina kia Hustler kirarongoreria ahuri biacara aria monaga baita ya mbeca itakirite milioni 100 o mwaka. Thirikari igitanya kuhuthira mabengi na SACCOs undu uria ataramu wa maundu ma biacara mekirire nganja makiuga ici no cio honge ikoretwo ikihingiriria ikundi imwe hari kwamukira ngombo. Acio mamenyerete gwitagia security ndungitumira mundu uri ukirietete problem wa guteithia gu solve the problem. Ciringi bilioni 50 nicio cigitwo keheri-ini ukinyaniria-ini wa kigina giki eno rimwe ya tafarira iria President Ruto aratanya kuhuthira niguo kuhingia kiiraniro giake gia guthondeka mieke ya mawira mubango-ini wa bottom up. Ngiri Kameme TV ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.